Irimaini ria nduthi ria Kagema Gatundo ya muhuro Kiambu, Samuel Gatani umwe wa aria makuagira haha na nduthi na mararaniria na muthii urenda gukuo na nduthi, no miario yao ya guthogorana marihi ma nduthi ni ya njira ya cieko tondu Gata ndari uhoti wa kuigua na wa kwaria. Muthii ungi agekinyia akienda gukuo ni Gata na kuona we ndoi kwaria na njira ya cieko, mararaniria na njira ya kwandikanira mathogora moko-ini niguo maiguanire marihi. Ndagika nini thutha ucio Gata akaiguanira thogora na muthii uria wa mbere na thabari yao ikanjiriria na mari barabara ndungimenya Gata ari na wathe o wothe. Agira irima ria Kagema ria boda boda na nitukoragwo na mundu utaragia na nituhotaga kurutithania wira nake na sign language. Murutire wake wa wira ri ni ukoragwo wi mwega na ona customer ni ketuge ka ona customer ni simwendete mundu wa mutwarire wa nduthi na ni mundu utangi kunegenia na ringi hari ari mone gwika ati ni tumutaithagiriria na gukimwandikira kana gukimutariria ngikorwo mundu darahota kuiguithania nake. Mwendi muno ikaraga akenete thaa ciothe na ria hitani na mundu ona ndie ndona ugawa keneire wira ni arutaga riu mundu mukuru angiukare mukwari nake ithu tumutaragiria ugo kondamoni ni karatu kamutwaro na handu arenda kumenya customer ni arenda kumwerethera no wenda ratauko ni hota kumutariria na sign language, so ni turutithanagia wira wega no ni tutikiaga tu challenges tuiganona. Aria marutithanagia wira na Gata nio mamuteithagiriria riria aremwo kuiguithania na muthii, hihi ni undu wa wathe wake kana muthii gukorwo ate kuhota kwaraniria na njira ya cieko. Ule moni athia agecina kira customer hambe athia kimuonagi na kiara hari arenda aigwo riu ageka ithabu riake kuma haria mukuira nginya hau akumurihia tu. Uona amwe ni mathiaga ni mundu akora riu amukinyia renda stage ya thatu akamwira thina cio Ngai akurathime ugo na ni akena thie uyo agoka na agakwihe atuherugana akajira ucio ndakuwa ko ni haria turihagia igana amuriha 120 na amwira Ngai amurathime. Twamenyire kwaria na cieko tondu riria okire haha ri ni twamenyire ndaragia tugikiambiriria gugithio nake kahoro uguo nginya tugikinya na ithu tugikorwo ni turaingiria rugo yake ya gukiaria na moko. Guthoma ni amenya guthoma kiria tekaga ndahotaga kuigua akiaririo no undu uyu maya mothe ti maundu magiragia hote kurutira wira wake ni tondu ni arutaga wira na njira yagiriire. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.